Of August. Yes, sir. Yes. And it's date one. It's date one. So we are in the throwback mood. He kĩndũ gĩetagwo rĩrĩ, you see nowadays rĩ, with the advent of modern farming rĩ, andũ nĩ maiyũkirie mĩtindo mĩerũ ya ũrĩmi, especially livestock farming. Yes. No na ng'ombe cia thikũ ici rĩ, ticio cia tene. Hapana. Yes. No. Cia tene ciana mũciarithanio wa mbogo. Na ng'ombe. Mbogo, ng'ombe na thwariga. Ona tũcaũ twa thikũ ici tũtitũrũhaga. Nĩ tũtũhana o ti rĩu ndũngĩrigi- Ti ta tene. Ti ta breed cia tene. And we have been analyzing kumenya why there is that behavioral change. Thĩinĩ wa nyamũ. Ng'ombe cia thikũ ici, they are very handleable. Yes. No, ng'ombe cia thikũ ici, actually most of them are very calm. Very calm. They just eat, sleep and get milk. And produce milk. And those ones of slaughter get slaughter. Slaughter. Slaughtered. Tene ng'ombe rĩ, nĩ yaiguaga mũndũ ũyũ Ũmwe. Ona angĩagirwo gũkorwo ĩkuo rĩ, ndĩakamagwo. Ĩ, nĩ waiguaga ng'ombe ĩyo. Mũkami agĩkorwo ndarĩ kuo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmĩhutia. Tondũ no ĩkũhurumũre ũru mũno nginya ĩkune. Ekũhurũkie. Nĩ amenyagwo mũndũ mũna nĩwe mĩatha. Ũmĩathaga. And it is because of the environmental factors then, tondũ ng'ombe cia tene ũrĩa cia rĩu iraigwo rĩ, mahiũ ma rĩu rĩ, tiguo ma tene maigagwo. Aca. Yes. You see, nowadays people do nice cow sheds. Yes. Thikũ ici andũ nĩ makagĩra ng'ombe wega. Rĩu arĩa nao mekaga ũndũ ũcio me very serious in business rĩ, nĩ ũkoraga nginya kiugo gĩakĩtwo wega, kĩna gwa kũrĩra, gwa gũkamĩrwo na gwa kũrĩa njaro. Kiugo kĩna nginya lounge. Yeah, kiugo kĩna lounge. Kĩna lounge. Ng'ombe harĩa ĩrĩaga tiho ĩkomaga. Na patio, handũ ĩrahũmũka ũguo. Na haguotera riũa. Na cikoherwo nginya karwĩmbo. Na igathambĩrio, kiugo gĩgakorwo gĩ gĩtheru. Kĩna mũndũ ũrathambia wega, nĩ gĩthiminde. Tana kiugo rĩ was like a junkyard. Ng'ombe icio ciambaga ikarakario nĩ gũtinda irũngie, tondũ nĩ yaũragia atĩrĩrĩ, ĩikarĩre gĩcũrũ ĩkĩwomu kana ĩrũgame. Ĩkona kũrũgama nĩkuo easier. Rĩu ng'ombe nĩ yarũgamaga mũthenya mũgima. Ũgĩũka kũmĩkama rĩ, already it is bitter about life. Very bitter with life. Ũkĩmĩhingũrĩra hau atĩ ũthi kũmĩrĩithia nja, ĩrathiĩ ta ndege, ĩgathiĩ ĩkĩhuhaga andũ na renji. Ĩkona nĩ yohorwo kĩoho. Kamĩtĩ maximum. Ndiĩrĩga kũgera handũ mũrenji-inĩ, ngaigua andũ maenkuaya nĩ ĩrũaga. No, those cows were bitter. And you know the owners would know. They would sound a warning. Ai, nĩ ĩrũaga. Na kwĩ ciarĩ ngũrũki ya gũtukanagia na marũtũ. Keigua rũgiri igũrũ, gĩtutho igũrũ. You see, kũringana na harĩa ũrĩ rĩ, hega stretch ka renji gatiarĩ permeable. Permeable nĩ kuga atĩ no ingĩre kĩ rwere. Rwere. Ũngĩacemania nayo kona-inĩ, nĩ mwamba kuonana nayo kana gagũti. He ng'ombe cioĩkaine ngũrũki. Mũngĩacemanirie nao renji, nĩ ũhũre esco, ũcoke thutha. Ndingĩakũrũka, tondũ kiugo rĩ was an open structure, yekĩrwo mabati merĩ harĩa ĩngĩkoma kwau. Kana ikamĩro. Actually, the cow was very detached from the family. Pio. Wona oe gĩtoga ũkiuraga. Icoke ningĩ ciage kũhũna. Irarĩo mahuti ma kũharĩrĩrwo, nothing out of nĩ thikũ ici nĩ ciraheo, what do you call the maize jam, what have you, supplements. Mũthuri ũyũ tũrehagĩra haha ihiga rĩa Mũirũrĩ wa Vital. Wa Vital. Hĩndĩ ĩyo cumbĩ ona wa ng'ombe ona nĩ wathiraga, wa nyũmba ũkamba ũkeherio kiu, mũkaruga na wa ng'ombe. Hĩndĩ ĩyo cumbĩ wa ng'ombe tene rĩ, he gĩcumbĩ na ndimenyaga kĩaumaga kũ. Kĩa brown. Kĩagwo ũguo. Kĩ brownish. Na kĩendagio matuka-inĩ maya ma retail. Na gĩtiathimagwo. Aca, na kĩarĩ, it was very cheap. Very cheap, relatively cheap. Rĩu mũndũ ũgũrĩte kiu nona atiritĩte ng'ombe ciake wega mũno. Wega mũno. Rĩu ciana ta aracihe njonjo. Kwanja ciĩkĩrirwo maĩ-inĩ ũguo mena mĩcakwe na makoro ma marigũ matherũkanĩirio hamwe. Waigua kwanja ĩkĩambia ũigua na iguĩte wega nĩ kwĩyo gacumbĩ. Ng'ombe ta ĩyo ndĩngĩagire maũndũ ma gũtuĩka mbita namo mũtũrĩre-inĩ. Those were the first demonstrators. Na nĩkĩo yahũraga mũndũ. Yes. Even a stranger for no reason. For no reason. Yaikaraga ũguo kona ũyũ rĩ. These must be the people oppressing us. These are our oppressors. Ĩkaigua nĩ yatitimũra mũndũ. Nĩ yatũmaga ũingĩre mĩtare-inĩ wĩrutagĩre. Ũtuage mĩtare thĩ. Tu, Fu, fu. Kana harĩa ũingĩrie renji rĩ, mũgũnda ũcio wĩ thĩ rĩu gũtirĩ ũharũrũkĩte bu. No ng'ombe icio nĩ ciaigagwo ũru. No nĩ ciaikaire ũru. Ũru mũno. Ũru biũ. Kwanja rĩu kwanja ĩgĩtwarwo kũrĩa servicing ici kwa ndume-rĩ. It was another thing altogether. No cia thikũ ici the convenience of their modern sheds. AI yokaga. Wiri agoka. Akamĩhe kĩ? Akamĩhe mbegũ. Nĩguo ĩtagwo mũbira. Wiri wa farm support agoka. Tene nĩ hurumũrwo kilomita 6 gũthiĩ gũtwarwo kwĩ mpoa. Nayo nayo rĩu kwanja in that state. Yes. Yakinya bara yathiaga ta safari rally. Wewe. Ng'ombe ĩ mũrukĩ-rĩ. Ona ndĩngĩatwarirwo nĩ mũndũ ũmwe. Hapana. It was a marathon affair. Nĩ itũũra. Nĩguo ena mũrukĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuoya ĩkũigĩrĩre mũembe igũrũ. Menya no nginya akorwo na mũndũ wa gũthiĩ akĩanagĩrĩra bara. Yes. Clear the way. Ĩĩ. No mũhaka gũkorwo na a head team. Tene koragwo timu-inĩ ya mũcabara wa president. Yes. Ya gũkiria bara. We ndwerie mwana njĩra we. Munge nĩ njũku. Na ĩ hali mbaya. Na head timu ĩno no nginya rĩu ĩthiĩ ĩrũgame gate-inĩ ya kũrĩa ĩragĩthiĩ service. Ndĩkahĩtũke. Nĩgetha ĩigĩrwo blockade. Ĩigĩrwo kĩrĩa ĩtagwo mũgĩko. Barricade. Yes. Ndĩgakĩre hau. Na rĩu no igia mũgĩko. Yes. You have to be very strategic. Yes. No ũngĩahĩtũkĩte nawe. Tondũ nĩ yakira ũguo estate ĩkaga kũigua nginya njami. Mwagĩatha yambatĩrĩra gacĩra ka renji ya kũingĩra mũgũnda ũrĩkũ? Mũgũnda ũrĩa ĩrathiĩ. Tondũ mostly harĩa ndegwa yakoragwo nĩ kamwambato. No ng'ombe icio nĩ ciaikaire ũru. No, that is why they had buffalo antecedents. Yes. Nĩkĩo yaikaraga ũguo yona mweke ĩkagetha mũgũnda hakuhĩ wothe. Mũkĩiguire atĩ ng'ombe nĩ ĩraunire kiugũ ũtukũ. Yes. Ngero ĩrĩa mũgũkora ĩgerete mũgũnda. Yes. Mwakoraga nda ĩhana tiubu. Mũkamenya ĩhinyĩtie mbembe. Ĩna kũrũmĩrĩra matharũ. Yes. Yawĩkaga cua nĩeka monumental damage. Mũkamenya kabici rĩ ĩgũcimeragia ta capsules cigatumũkĩre nda. Na nĩgetha ĩ cause community conflict rĩ. Yes. Ona nĩ yagaga kũrĩa mũgũnda kwao. Ĩkarĩa kwene. Ĩgathiĩ kwene. Nĩgetha ĩrehe intercommunal warfare. Ĩmũhũrithanie. Yes. Andũ andũ nĩ marĩhagia. Yes. Na kwĩ andũ ma-exaggerataga. Nginya nĩ waigua ũthũ ũcio wanjĩria hau. Watũranio nginya generation nginya Gen Z mena ũthũ ũrĩkũ. Ng'ombe ya marĩrĩire mũgũnda. Tondũ gũtuĩkaga ng'ombe yatua yaingĩra kwa Samueli. Yarĩire mboga tũkĩrĩhio ngiri ĩno. Ĩmwe. Na mboga icio nama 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 cithiĩte mũno nĩ cia magana mau. Matatũ. You see compensation kĩndũ gĩtarĩ ho rĩ. You cannot argue. Ndĩ ndũngĩtũma assessors. Kahũa kau ndĩrateremeirwo ndĩrakagũrĩte gakuci. Ndĩragĩrĩte rũirũ 11 kũrĩa Mũrera ka ngiri inya. Nĩcio ngwĩka atĩa cibũ? Nĩcio ngwenda kũrĩhwo. Yes. Maheni kahũa ararehire anyitĩte na gakunia. Niĩ ng'ombe tini ndĩrerire ng'ombe yanyu ĩtue. Mũrĩtagĩrĩra ng'ombe ĩtue ingĩre kwanyu mũtonge na ithuĩ. Ndakiuga ndĩrenda kũrĩhwo ngiri cigana? 4,000 na ndirarĩrĩria na cibũ ũndũ ũyũ ũngĩ kũrema rĩ nĩ kũrĩ magoti kangĩma. Ah, ng'ombe nĩ yamũtwara hathara nginya thoguo akandikiri nyamũ ĩyo ĩgĩrwo nĩ mburũka ĩtwarwo gakĩra. Ĩkĩendio kana yume nyama. Ĩiganĩre mondo kana ĩcurio mbucĩri. Ĩnyuĩrwo thubu. Ĩcurio mbucĩrĩ kwa mũirigĩre kana ĩrĩo kĩmandi. Ah. But they had a right to be bitter. They were very mistreated. And unkept. System ĩrĩa yarĩ kuo nĩ yacitiritaga ũru mũno. Mũno mũno. Mũno. Yes. Ng'ombe iria ciĩkuo mũthĩ rĩ, Ah. ingĩmenya ancestors ciao maũndũ marĩa marahĩtũkĩte. Arũĩrĩri a wĩyathi a ng'ombe rĩ. No ciongerere production ya iria. Yes. Cingĩmenya the struggle. The scramble and partition. Aya, na ng'ombe cia tene nĩ ciarekagĩrĩrio hĩa. Ĩĩ. Hĩa nene. Ĩĩ, nĩ Yes. ciarekagĩrĩrio hĩa hĩndĩ ĩyo itiarengagwo hĩa. You know dehoning was a cost. Yes. Ĩĩ. Ciarekagĩrĩrio biũ rĩu yacemania nawe rĩ. Ĩĩ. It's a wild cow. Na ng'ombe ĩyo nayo yarĩ njogothi. Njogothi mũno. Ĩĩ. Nginya nĩ yakira ũguo ĩkaga kĩndũ gĩa kũhũra ĩkahũra ithũa. Na gũkima mĩtĩ. Ah, ĩthaa 8:40.